Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 29 10 ĩkuuga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio Daudi agĩkĩgooca Jehova arĩ mbere ya kĩrĩndĩ kĩu gĩothe, nake Daudi akiuga atĩrĩ, Ũrogoocwo we Jehova Ngai wa ithe witũ. Na nĩkĩo Theophilus Church Njatha-inĩ mena ũnyitanĩri na Theophilus TV maragwĩtĩra kĩgoco kĩnene kiumia gĩa tarĩki 21 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni tũkĩgoca Ngai na nyĩmbo. Tũkĩrurumũra wĩtĩkio hamwe na mahoya. Jesu nĩ kĩgongona kĩa ma tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai ng'eni twahoya kũhithwo nĩwe tũingĩrie hema-inĩ ĩno ũtũhonokerie hema-inĩ ĩno ndũkareke tũnyitwo nĩ mangũ nja-inĩ ya hema nĩ tondũ we nĩwe ngai witũ. Ithuĩ tũtikũhũta, ndigithũ citũ cia mĩtu itikwaga, ndigithũ citũ cia maguta itikwaga, akaunti citũ itikwaga mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na makĩria tũrĩithio nĩ ndungata ya Ngai na njĩra ya kiugo kĩa Jehova mwene hinya wothe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩyũmagia ngingo, o na akĩrũithagio kaingĩ, agathuthĩka o gũthuthĩka, na hatigĩe kĩhonia. Mwathani arogoocwo. Rĩrĩa arĩa athingu matuĩkĩte nĩo mena hinya, andũ nĩ gũkena makenaga. No rĩrĩa gũgwathanwo nĩ mũndũ mwaganu, nĩ gũcaya. Kĩrĩa gĩgũtũma andũ aingĩ twage kumĩra nĩ kĩĩ? Nĩ mwĩtĩo. Pride. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona atungatĩri. Mwĩtĩo nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa ete. Nĩ ũkũnyarira nginya ona andũ arĩa me ũthamaki-inĩ. Ũguo thĩ ĩno ĩigue na ĩrekererie mĩnyaka itũ na irathimo citũ. Igũrũ rĩa the thĩ, ti igũrũ rĩa the Kenya, nĩ igũrũ rĩa the thĩ ĩno yothe, kũrĩa tũgũkinyithia magũrũ maitũ, Ngai atuĩke wa kũrekereria hinya wa ũtorania. Ririkana nĩ tarĩki 21 mweri ũyũ wa 7 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, na nĩ kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ngai arokũrathima na ndũkanatĩre. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ, kũrathimithia ndũrĩrĩ ciothe nĩ Iburahĩmu. Nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonia ndũrũme, Iburahĩmu agĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo. Arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa, Jehova maringia rũĩ magĩcoka gũkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Sadiraka na Misheki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũcinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Caitani atuĩke wa igongona, agĩtembũrangwo mwĩrĩ mbari kiura thakame, na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma iria gĩkena. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Abiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ mao akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ, Jerusalemu njerũ. Ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota Kĩambĩrĩria ĩmwe mũhari wa 26 ĩkuga atĩrĩ, ningĩ Ngai akiuga atĩrĩ, nĩ tũmbei andũ matariĩ ta mĩhianĩre itũ mahanane na ithuĩ. Na nĩkĩo rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mũmbĩre wa mwanya. Haha tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka, tũkĩrũmbũiya, oro naho makĩria tũkĩheana mwĩhoko kũgerera mĩtũrĩre ya arĩa marĩ na wathe ngũrani. Nyitanagĩra na niĩ Jane Wacege o mũthenya wa Jumamothi wona ciĩhanda thaa 1 hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ tũgĩe karĩko nawe. Wenda mũririkane ũrĩa ndathire Loti aikarĩte itũũra-inĩ rĩa Sodomu. Nĩndamwathire Loti nĩngũthũkia Sodomu, oime kuo na ndakanehumbũre. Tonyai thabina-inĩ ũhonokio, thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico. Aka thabina yarĩ kama gĩtonya, mbura yoira regi nĩ maninirwo. Ũndũ ũyũ ndakwĩrire nĩguo nunge mahĩtia marĩa mekirwo nĩ mũka wa Loti. Tondũ wa kwĩũgũra noguo nĩ ndaregete, hinya wakwa wamũtuire gĩcumbĩ. Tonyai thabina-inĩ mũhonokio, thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico. Nuhu aka thabina yarĩ kama gĩtonya, mbura yoira regi nĩ maninirwo. Wenda mũririkane ndungata ya Elisha, ndĩmũmĩũĩ mũmĩtaga Gehazi. Erirĩirie gũtonga ona ĩnine njaga, ndamĩgaĩire mangũ mana mani. Tonyai thabina-inĩ mũhonokio, thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico. Nuhu aka thabina yarĩ kama gĩtonya, mbura yoira regi nĩ maninirwo. Kwenda mũririkane Anania na mũka, nĩmendirie gĩthaka kĩarĩ gĩakwa. Marĩkia kuona mbia makĩgaĩra imwe, ici nĩcio ciatũmire mathikwo. Tonyai thabina-inĩ mũhonokio, thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico. Nuhu aka thabina yarĩ kama gĩtonya, mbura yoira regi nĩ maninirwo. Ndamũririkane mũrĩmi ũmwe wa tene, irio ciake nĩ ciaciarire mũno. Na rĩrĩa ecũranagia araramie makũmbĩ, ngĩmwĩra mwĩro wa ngoro tiga. Tonyai thabina-inĩ mũhonokio, thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico. Nuhu aka thabina yarĩ kama gĩtonya, mbura yoira regi nĩ maninirwo. Wenda mũririkane motoka ma Ayubu, nĩ merĩ wa igũrũ na wa gũkũ thĩ. Wa gũkũ thĩ waninwo nĩ mũnene wa thĩ ĩno, ahotana merĩ nĩ ndarĩhire. Tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu akathabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi nĩ maninirwo nĩndutĩrwo igongona rĩa ngoro enjeku ona ningĩ rĩa ngoro ndumbetheku igongona ta rĩu nĩrĩkenagia mũno tondũ nĩ igongona rĩtarĩ ũcuke Tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu akathabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi nĩ maninirwo nĩndutĩrwo igongona rĩa ngoro hehenjeku ona ningĩ rĩa ngoro ndumbetheku igongona ta rĩu nĩrĩkenagia mũno tondũ nĩ igongona rĩtarĩ ũcuke Tonyai thabina-inĩ mũhonokio thakame-inĩ ya Jesũ nĩ thabina ya mũico Nuhu akathabina yarĩka magĩtonya mbura yoira regi regi nĩ maninirwo tuoka mbere-inĩ yaku kĩgongona gĩtheru kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ hwaĩ-inĩ ũngĩ mwega mũthamaki wa thamaki tũgĩgũcokeria ngatho twĩna ndungata ciaku cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana mwathani tũgĩkwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ baba witũ nĩ watũkinyia ihinda rĩngĩ rĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ kĩgongona kĩa ma nĩ thengio mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ gwĩtigithũkania na marĩa twatinda namo mũthenya mũthamaki na nĩ wega nĩ tondũ ũrĩa watindania na ithuĩ kĩgongona kĩa ma ndũtwagĩire maũndũ mega ũtwĩkĩire na ũgatũruta mũthenya wa ũmũthĩ ndũtwagĩire mawĩko mega ũtwĩkĩire kĩgongona kĩa ma ndũtwagĩire ũgitĩri ũtũgitĩrire mũthenya mũthamaki wa thamaki nĩ tũragũcokeria ngatho twĩ nja-inĩ ciaku mwathani tũgakwĩra nĩ wega kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ gwakinya hĩndĩ ĩngĩ ya hwaĩ-inĩ mwathani nĩgetha baba witũ tũgĩe na mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthamaki wa thamaki marĩa megũtũtwara matũtindĩke mbara cia ũtukũ kĩgongona kĩa ma o iria baba witũ Jehova ci thĩinĩ wa maandĩko ma thaburi ya 91 o ĩrĩa yugaga nĩ kũrĩ na mahinya ma mĩrimũ na mĩguĩ ĩrĩa ĩcerangaga na nduma tũgatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ ũgũtũgaithĩria ithaa rĩrĩ na ndagĩka ĩno baba mahoya marĩa Jehova Ngai ũkũrekereria ciugo nĩmĩ-inĩ citũ mwathani mahoya marĩa ũkũrekereria tũnua-inĩ twitũ kĩgongona kĩa ma mahoya marĩa ũkũrekereria kũrĩ ndungata yaku Ngai nĩgetha agũthĩnjĩre na ma na roho mau nĩmo baba megũtũma tũhote kũrũa mbara ya ũtukũ na tũtoranie mwathani twakĩneana mbere-inĩ yaku ihinda rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ twakĩneana baba harĩ we kĩgongona kĩa ma twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũtheria kĩgongona gĩkĩ mwathani ũgĩgĩtheria na ithuĩ ũtũtherie baba twĩ nyũmba-inĩ yaku mwathani ũgĩtũtheria ũtherie nginya indo ciothe iria irĩ kuo mũthamaki wa thamaki therie thia nginya gĩtĩ ithe witũ wa matu-inĩ baba kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ ũthĩnjĩri waku mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ ithe witũ nĩ gwakinya ihinda rĩngĩ mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai wagĩtherithia nĩ tũĩ mwathani kĩgĩaikarĩrwo Ngai nĩ gĩkũruta ũthĩnjĩri wa ũtukũ kĩgongona kĩa ma twagĩgũtĩĩa mũno nĩ tondũ wa ndungata yaku na twakwambararia mũno mũthamaki twakwĩnyihĩria na twagũcokeria ngatho we ũiyũrĩtwo nĩ tha we ũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi mũthamaki tũkĩrirĩria Ngai ithe witũ nĩ tondũ nĩ twaigua na ũndũ wa rwĩmbo baba atĩ no gwĩtana ũretana mũthamaki wa thamaki ũgĩtwĩraga tũtonye thabina-inĩ na nĩgetha tũhonokio mũthamaki tondũ Nuhu etanaga mũthamaki na arĩa matonyire baba mbura ya ira nĩ kũhonoka mahonokire mũthamaki mũgambo ũcio waku wĩtanaga o ithaa na ndagĩka mũthamaki ũgĩtwĩraga tũke nyũmba-inĩ yaku kĩgongona kĩa ma nĩguo baba witũ tũrenda kũũkuhĩrĩria na tũũigue twĩ mbere-inĩ yaku gĩtwathanĩre Jehova Ngai kũhĩtũkĩra wega waku gĩtwathanĩre kũhĩtũkĩra tha ciaku mwathani gĩtwathanĩre ithe witũ kũhĩtũkĩra ũũgĩ waku Ngai twathanĩre kũhĩtũkĩra ũguũrio waku mwathani Twathanĩre kũhĩtũkĩra magongona marĩa ũngĩrekereria marutwo. Twathanĩre kũhĩtũkĩra ona rwĩmbo ũngĩrekereria rũinwo. Twathanĩre kũhĩtũkĩra gwĩtĩkĩrĩka ũngĩtũma twĩtĩkĩrĩke Mwathani. Tũgĩgũthaitha na tũgĩgũthathaiya Jehova Ngai, tũgĩgũcarĩrĩria ta managĩ marĩa marĩkĩtie kũhithara, ona tũgĩkwenda makĩria ma mũno Mwathani, twĩ mbere-inĩ yaku na twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twakĩrekereria maũndũ mothe na kũrĩ we Mwathani, tondũ nĩwe hinya, nĩwe ũhoti, nĩwe wĩrĩgĩrĩro, nĩwe wĩhoko, nĩwe ũũgĩ, nĩwe ũmenyo, nĩwe ũtaũku, na nĩwe ũguũrio, nĩwe mothe Mwathani. Kũhĩtũkĩra thakame ya Mũrũguo Mwathani witũ Jesu Kristo, twakĩhoya ũgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku na mbere-inĩ yaku, hamwe na ndungata ciaku kĩgongona kĩa ma, arĩa marathikĩrĩria na arĩa marerorera kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩgetha ũmagune na ũguni wa ũtukũ mũthamaki, na nĩgetha makahota gũtoria rũcinĩ mũthamaki wa thayũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru, twahoya tũgĩtĩkagia Baba wĩ hamwe na ithuĩ, ona tũgĩgũcokagĩria ngatho na ũndũ wa kũheo nyĩmbo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku twahoya na twacokia ngatho. Thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene wa kũnyarata maũndũ mothe, njiyũrwo nĩ gĩkeno ndĩmũgoce, hingo ĩno ndĩ thĩna ndathiĩ igũrũ, tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina, ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa, tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa. Noguo gũtariĩ niĩ ndona Jesũ, matukũ mothe itarĩ na nganja, ngoro yakwa horera weterere, ndĩ mũrata wa Mwathani Jesũ. Tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina, ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa, tondũ magerio nĩ mandigicĩirie ciothe cia mwĩrĩ wakwa. Ndĩinaga na ngenete nginya coke njĩra-inĩ njerũ na ya gĩkeno, ngoro-inĩ njetereire Mũhonokia, oke tũthiĩ nake ngahurũke. Tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina, ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa, tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia muoyo wakwa. Na rĩu marĩa mothe ndĩrĩonaga, ũru na mega mekwendekana, ndĩkenaga njũthĩrĩrie Mwathani, nginya agoka he muoyo mwerũ. Tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina, ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa, tondũ magerio nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia muoyo wakwa. Atĩ we ndakinya igũrũ nĩngona Mwathani, ngamũmenya nĩ ũndũ wa irema cia mĩcuma iria thecirwo moko na magũrũ nĩ ũndũ wakwa. Tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina, ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa, tondũ magerio nĩ mandigicĩirie akwa. Thutha wa nduma nĩ ũtheri mũnene wa kũnyara ta maũndũ mothe, iyũrwo nĩ gĩkeno ndĩmũgoce, hingo ĩno ndĩ thĩna ndathiĩ igũrũ. Tiga nĩ Jesũ niĩ ndingĩraina, ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa, tondũ magerio Yo nĩ mandigicĩirie itho-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa noguo gũtariĩ ndĩ na Jesũ matukũ mothe itarĩ na nganja ngoro yakwa horera weterere nĩ mũrata wa mwathani Jesũ tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie othe cia muoyo wakwa ndĩinaga na ngenete nginya coke njĩra-inĩ njerũ na ya gĩkeno ngoro-inĩ njetereire mũhonokia oke tũthiĩ nake ngahurũke igane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie indo-inĩ ciothe cia muoyo ona rĩu marĩa mothe ndĩrĩonaga ũru na mega makwendekana ndikenaga njũthĩrĩrie mwathani nginyago kae muoyo mwerũ tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie indo-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa ndakinya igũrũ nĩ ngona mwathani ngamũmenya nĩ wa irema cia mĩcuma nĩ iria thecirwo moko na magũrũ nĩ ũndũ wakwa tigane Jesũ niĩ ndingĩraina ona indo ciothe ingĩrĩ ciakwa tondũ magerio nĩ mandigicĩirie indo-inĩ ciothe cia mwĩrĩ wakwa ĩ mwathani wakwa thĩno no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene mandũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũraga na maithori mwathani wakwa abataririkana mũthenya warĩ wa mbara nene watiganĩirie ndungata na maithori nĩ njũĩ wega ũciakona ciaingĩra kĩeha na ihoru cia ndigicĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩro nĩ ngũgũthaitha baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge nowe mwĩhoko ĩrĩa ndĩna gerio nowe mwĩhoko ĩrĩa ndĩna gĩkeno ndeithia ndikae kũriganĩrwo wĩ mwĩhokeku ũteithia wa theru wĩra-inĩ waku ndeithia ngana otana mũthenya wakinya wa mwathani ekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa theru mwathani wakwa no ta werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma nĩ njũĩ wega ciakwa na ciaingĩra atĩ kĩeha na ihoru cia ndiricĩria guoko-inĩ gwaku ndĩna kĩrĩrĩro Kĩrĩro mwathani wakwa abataririkana ũgeta warĩ wa mbara nene twatiganĩirie tungatana maithori nĩ njũĩ wega ciakona ciaingĩra ũiye na ihoru cia ndigicĩria maitho-inĩ maku ndĩna kĩrĩgĩrĩra igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai amũngetheire igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai amũng'etheire ikĩrĩria ina matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo ũri-inĩ wĩkĩrikane atĩ we agĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩo yarĩ irathimo igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai amũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa njakuire Barabani nĩerirwo nĩ Ngai ambatĩte Betheli harĩa ehĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩ maguta igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo Musa kũra ndũkombo-inĩ ainũkire Kanani agakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Jerusalemu yoinangwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babiloni magĩtũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu rũra rĩake itheru igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai amũng'etheire mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra Iburahĩmu Gĩkirwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu nĩyo yarĩ irathimo igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai amũng'etheire hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire Barabani nĩerirwo nĩ Ngai ambata Betheli harĩa ĩtĩire akiuga we egũtwaĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩra maguta igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai amũng'etheire ĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ ĩmainyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo ainũke andũ ũkombo-inĩ ainũkire Kanani agakire Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo igongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ ĩrĩa makaĩra Ngai amũng'etheire. Twagũtĩa nĩ tondũ wĩ Ngai, twakwambararia nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya gatũrũme, ndetĩkia nĩ hinya waku ona nĩ ũhotani waku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ watũhe, watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku, na watwĩtĩkĩria gũkorwo twĩ kiugo-inĩ gĩaku. Tũrĩ ũtungata-inĩ waku mũrĩithi ũrĩ tha tũrĩithie, Jehova no tũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ciaku, aya manyitĩrĩra wĩra waku nginya ihinda rĩrĩ na megũthiĩ na mbere na gũtũũra maũnyitĩrĩire. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ndamahitha na ndamaneana moko-inĩ maku Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ wambanĩrĩria na ithuĩ, ona rĩu harĩa tũkinyĩte nĩ ũkinyanĩtie na ithuĩ. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũkũrĩkĩrĩria na ithuĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we wagĩrĩire mũno. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa online thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndamanengera na moko-inĩ maku Ngai nĩgetha ũmatungate arĩ we. Jehova we wĩ Ngai twarana hamwe na ithuĩ. Tũgitĩre Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrĩithie no tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya. Watũrũĩrĩra no tũkũhotana na nĩ tũgũkwĩra nĩ thengiũ. Watũnyita guoko tũtongorie no tũgũkena nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe baba witũ. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhe ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũtũhete thayũ. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũtũhete gĩkeno. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũtũhete ũgitĩri mwega. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũtacenjagia na we ũtagarũrũkaga. Twĩ wĩra-inĩ waku Ngai tũgitĩre ũtũrũĩrĩre na ũtũmenyerere. Na ũreke tũtherie hekarũ ĩno yaku nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Thank you. Karibuni sana. Kei twambe tũikare thĩ na Ngai amũrathime nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ wa Ngai, na Ngai amwĩke wega, na hinya wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũtũhetwo nĩ Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njetha-inĩ, na ũmũthĩ ageni nĩ aingĩ. Twĩna Pastor Lucy ũrĩa Ngai ateithagia gũtungata kĩgongona gĩkĩ, ateithania na atungatĩri arĩa angĩ Ngai amũhete. Twĩna Pastor Peter, twĩna Pastor Ruth kuma Nanyuki, twĩna Pastor Dan kuma kũrĩa itũra ritũ rĩa Naikuru, na twĩna Njatha na ena Bibilia nene mũno ũmũthĩ. Ngai akũrathime Njatha nĩ gũkua Bible nene. Twĩna cameraman ona nĩ kũragweta no inamĩrĩra wega, na twĩna Karanja, na twĩna Sara nĩwe producer witũ. Ngai amũrathime inyuothe arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Na twĩna andũ arĩa tũkĩrĩ nao mwena-inĩ wa online tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ twatinda gũkũ ũguo andũ nĩ njũĩ no anogu, no no tũthomete maũndũ maingĩ mũno marĩa Ngai witũ atũhotithia gũthoma, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ ekũreka na nĩ egũtũhe ihinda rĩngĩ rĩega rĩa kũmũtungata na kũmũtũgĩria njĩra-inĩ citũ ciothe. Ngai amũrathime mũno arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa othe marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa othe marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Mwĩ muoyo nĩgetha mũgathe Ngai, mwĩna ũgima wa mwĩrĩ nĩgetha mũtũgĩrie Ngai, na Ngai witũ aromũnyitĩrĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Niĩ na niĩ ndĩna thayũ na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa tuma nao mathiĩ. Nĩ tuma na our mom Reverend Rachel, nĩ tuma na Pastor Monica na Pastor Maina, Pastor Carlo. Ngai witũ nĩ ekũhotithia wa wega wa Ngai, na nĩ njũĩ maũndũ mothe no megũka wega, na maũndũ mothe Ngai nĩ ekũhotana. Ngai amũrathime mũno mũno, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Nĩ wega wathwo nĩ Ngai ũgathĩka, andũ aingĩ matũmagwo nĩ Ngai makarega, na nĩ wega woiga nĩ ũgwĩka ũndũ ũgeka, woiga nĩ ũkũruta wĩra ũkaruta, nĩgetha ũkehera roho-inĩ wa maheni ũrĩa tũrathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 21. Tũrathomire ũhoro wa hekarũ, ũrĩa Ngai witũ atarenda ũmaramari thĩinĩ wa hekarũ, na tũrakĩona ũmaramari nĩ maũndũ mamwe ma marĩa we onawe ũhenanĩtie nĩ ũgwĩka na ndwĩkĩte, nĩ maheni marĩa ũhenanagia ũndũ ũtarĩ ho, no Ngai witũ nĩ atũteithie na atũthambie na atũtherie nĩ tondũ wa nĩmĩ citũ kwaria maũndũ ma ũrongo. Ngoro citũ nĩ ikinyagĩrĩrwo ikaria maũndũ matekũgocithia Ngai, ona ikaria maũndũ mategũkenia Ngai, na Ngai witũ ndangĩreka tuone muoyo wa tene na tene nĩ tondũ wa ũmaramari na maũndũ ma maheni. Ngoro ya mũndũ, he mũndũ wainĩte nĩ ĩmũhenagia ĩkamwĩra gũkũ thĩ nĩ egũtũra, ona ndũmenyaga wakua. Andũ acio matigwo nĩo mamenyaga, na mũndũ ũyũ aronaga ta egũtũra, ona ndararagia ta angĩkua kana ta angĩthenga. Andũ nĩo makũrutagĩra ũira waku kuma hau hĩndĩ ĩyo watigithũkanio na muoyo. Muoyo ũyũ tũkoragwo naguo twĩtĩaga naguo, no tũtimenyaga rĩrĩa mwene guo angĩũgĩra, tũtimenyaga rĩrĩa mwene guo angĩũbatara. Ta rĩu haha mbere yakwa ndĩrona ndĩna kamera, na ingĩcibatara no gũcioya. Maiki ĩno nyitĩte, Ingĩmĩbatara no kũmĩoya. Na ona ũngĩmĩoya ndĩrĩ wĩra ũngĩ ingĩruta. Bwana asifiwe sana. Ũguo noguo twĩtĩaga twĩ mũhuro wa riũa, na noguo tũkoragwo na roho wa kwĩyambararia twĩ thĩ ĩno ya Ngai. Na mwene muoyo ũyũ ũtũhete muoyo, angĩwoya no gũkira, angĩũthengia no gũkira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩngwenda kũmwĩra nĩ wega kũmenyerera na kwaga gũikara maũndũ-inĩ maya ma ũmaramari na maũndũ-inĩ ma maheni. Na no kũrĩ andũ mahenanagia lifestyle yao. Ũndũ ũcio naguo noguo wĩkuo nginya ona makanitha-inĩ. Na ndĩraria ũhoro wa gũthera kwa hekarũ ya Ngai nĩgetha tũtikae kwandĩkĩrwo thingo-inĩ mene mene tekel, na tũtikae gũthatia indo cia Ngai, tũtikae gũthahia indo cia Ngai nĩ tondũ wa roho wa maheni, nĩ tondũ wa roho wa ũmaramari, na nĩ tondũ wa maũndũ maingĩ marĩa mũndũ ekenagia namo. Ngai witũ arogũteithia na andeithie, na ũmenyerere rũrĩmĩ rwaku kwaria ũhoro wa maheni, ũmenyerere rũrĩmĩ rwaku kwaria maũndũ ma ũmaramari, tondũ Ngai witũ nĩ arabatara ona hekarũ ĩyo ya mwĩrĩ waku ĩ theru, na nĩ arabatara hekarũ theru, na ndĩrakwĩrire gĩkĩ nĩ kĩgomano kĩrĩa tũkoragwo nakĩo, Na nĩ Ngai ũkoragwo atwamũrĩire. Nĩ Ngai ũkoragwo wamũrĩte handũ hake ha gũcemanĩria andũ ake, nĩgetha mamũgooce, nĩgetha mamũtungate, o na nĩgetha mamũrutĩre magongona marĩa magĩrĩire. Na ndĩramenyire maheni nĩ matũmaga mũndũ aterethe mũtũrĩre-inĩ. Ũngĩthengia maheni waragie ũhoro wa ma, Jesu witũ Mũrũ wa Ngai Ũrĩa wĩ Igũrũ Mũno nĩatwaranaga nawe, tondũ we aragia ũhoro wa ma anyitĩte kĩhooto. Nĩndĩreciririe mũno mũno ũhoro wa maũndũ ma ũmaramari, na ũhoro wa maũndũ marĩa tũrahutirie, na ndĩramenya kanitha wa Ngai nĩ ũkoragwo na maũndũ ma ũmaramari. Kũrĩ andũ arĩa mehokeirwo. No Ngai we mwenyewe ndarĩ maũndũ ma ũmaramari. Ngai we mwenyewe ndaragia maheeni marĩ Ũtatũ Mũtheru. Nĩ wonaga maũndũ ma ũmaramari makĩbangwo, ũkerwo ũhũgũre kanua, ũgacoka ũkerwo wakinya kĩgongona-inĩ ũkarũnge na uge nĩ wahonio. Macio nĩ maũndũ ma ũmaramari marĩa marakarĩtie Ngai na marĩa matarakenia Ngai tũrĩ mũhuro wa riũa. Ũhoro wa mũkĩbanga na mũgĩtaaranĩria ũrĩa ũgũũka kũruta ũira wa maheeni thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, macio nĩ maũndũ ma ũmaramari. Na kĩmaramari gĩĩciragia o ũrĩa gĩgũtunyana. Ũguo ũkĩbanga maũndũ ma ũmaramari thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ, ũreciria ũrĩa ũgũtunyana mĩoyo na maũndũ marĩa ũgwĩka. Thank you. Ũguo Ngai witũ nĩ atũteithie tũtikabange maũndũ ma ũmaramari, kũhenania andũ nĩ marahonio, kũhenania andũ nĩ marohorwo, no matirohorwo nĩ maũndũ ma ũmaramari ma kũhenia meciria na ma kuoha meciria ma andũ a Ngai. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire ũhoro wa gũtheria hekarũ, Nĩ tondũ wa hekarũ ĩrĩa yarĩtio ũhoro wayo nĩ kũguũrĩrio, nĩ hekarũ ĩrabatara gũikara ĩ theru. Hekarũ ya mwĩrĩ ũyũ waku ĩbatiĩ gũikara ĩ theru. Hekarũ ya kũrĩa ũrarutĩra magongona maku ĩbatiĩ gũkorwo ĩ theru na ĩkorwo na ngwatanĩro njega. Nĩ kũrĩ andũ maingĩraga kanitha, nĩ kũrĩ kanitha ũngĩingĩra ũigue nĩ wambia kũrĩo nĩ mũtwe, ona nĩ ũraigua ndũiganĩire, nĩ ũraigua handũ hau hatirathiĩ wega, hena ũndũ wĩho mũtaragwatanĩra na kanitha ũcio. Na kwaya gũkorwo either we kana kuo, kwĩna maũndũ ma ũmaramari marĩa ũtetĩkanĩtie namo, kana we wĩna maũndũ ma ũmaramari marĩa kanitha ũcio ũtetĩkĩtie. Ũguo ona ũngĩũka gũkũ na ũkorwo ndũkũiganĩra, ũkamenyaga nĩ maũndũ ma ũmaramari maku. Tondũ gũkũ tũti entertainaga maũndũ ma ũmaramari, na tũtikũ entertain maũndũ ma maheni, kũhenia andũ, kwĩra andũ maũndũ marĩa matarĩ ho, kũrathĩra andũ ũhingĩte ritho rĩmwe ndimenya rĩu rĩngĩ rĩkoragwo rĩgĩthima kĩ ta mũndũ ta bundi wa kũiga kabirũ. Ngai witũ arotũteithia maũndũ mekwo kũringana na ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ na ta ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩhana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa tũrathomire, na Johana nĩaririe maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ndĩrakwĩrire ũira wake aũrutĩire thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio 11. Nĩngwendaga o tũcoke na thutha hanini, o thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Johana tũingĩre thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11. Na nĩndĩretĩkia Ngai nĩegũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Taingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 11, o hau kamũraini ka mbere. Bwana asifiwe sana. Mũtikiuge ameni tondũ mwĩkuo. Amen. Nĩ tũgũthoma kamũraini ka mbere na ga kerĩ, na tũcoke tũroge tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga kenda thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio ya Johana 11. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhaana ta rũthanju, ngĩĩrwo atĩrĩ, Ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai. Mwathani arogoocwo. Ugai ameni. O na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Nĩ kũroneka akĩĩrwo okĩre agathime hekarũ ya Ngai, hekarũ ya Ngai ta ĩna gatithio, hekarũ ya Ngai ĩna gĩko ndĩigĩtwo ĩ theru, na akĩĩrwo ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Kũgerera nĩ kuuga kĩndũ ta gũthima, ũthime, ũtuĩrie wega andũ arĩa marathathaiya Ngai kuo-rĩ, nĩ andũ marathathaiya Ngai na ma na roho? Nĩ andũ marathathaiya Ngai metigĩrĩte Ngai? Nĩ andũ mara, nĩ nĩ kũrĩ andũ mathathaiyaga Ngai nĩgetha maiguĩke nĩ marathathaiya Ngai. Nĩũĩ nĩ kũrĩ andũ mainagĩra Ngai nĩgetha monekane nĩ marainĩra Ngai. Na rwĩmbo rwa kũinwo rwaku nĩgetha wonekane itihana, itirĩ ũtiganu na nyĩmbo iria ciĩtagwo patriotic songs cia kũina nĩ tondũ wa bũrũri kana nĩ tondũ wa thamaki. Kwĩ rwĩmbo rũtaharũrũkagia presence ya Ngai. Johana akĩrwo, Oya mũrangi wa gũthima ũhaana ta rũthanju. Akĩĩrwo atĩrĩ, Ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai, o na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Akĩĩrwo, Magere na ũgerie kũmathima wone ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahaana. Mwathani Ngai witũ arogoocwo. Akĩĩrwo, Ndona hekarũ ya Ngai, na akĩĩrwo o na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mainaga kanitha kana andũ mathathaiyaga Ngai kanitha tondũ mena uniform ciĩkagĩrwo kuo. Nĩ kũrĩ andũ mathiaga kanitha kũhoya nĩgetha monekane. Johana akĩrwo ũgere andũ arĩa marathathaiya kuo na ũgere na ũrore andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa hekarũ-inĩ ĩyo ya Ngai na ũkĩre ũthiĩ ũthime hekarũ ĩyo ya Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũhoro ũrĩa wĩ kĩeha atĩ na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Andũ aingĩ na haha ndingĩtigĩra kuga matiharũrũkagia presence ya Ngai, maharũrũkagia presence ya andũ ya gũkenia andũ. Ũguo kĩgongona kĩngĩgerwo na kĩngĩthimwo, ti ũthingu na ũtheru ũrathathaiya Ngai, nĩ mũndũ ũrathathaiya Ngai, mũndũ wĩtukanĩtie, Mũndũ wĩ na rũrĩmĩ rwa ũrongo thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo ithathatũ, na nĩ tũkũhutia ibuku rĩu tondũ maũndũ macio Ngai nĩ andeithĩtie nĩmo me hekarũ-inĩ ya Ngai. Andũ arĩa marathathaiya Ngai thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ yao ndĩrĩ na ũthingu, thĩinĩ wa mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ ndĩrĩ na ũthingu. Andũ arĩa marathathaiya Ngai Mũndũ ũgwĩtwo Johana Mwendwa akĩĩrwo athiĩ amagere na amathime arĩa marathathaiya Ngai amenye andũ acio matariĩ atĩa na mahana atĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ ũthathaiyaga Ngai oimĩte waganu-inĩ, ahenanĩtie harĩa kana ona arumanĩte harĩa, tondũ tũtirĩ itĩo cia hekarũ ya Ngai. Tũtirĩ gĩtĩo kĩa hekarũ ya Ngai. Ta rekei tũthathaiye Ngai na ma na roho, na tũgooce Ngai na ma na roho, na twĩtĩkie Ngai ũrĩa we, atĩ nginya o na rũcuĩrĩ rwaku rwa mũtwe no rũrutĩrwo ũira na rwĩrwo ti-itherũ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Mũndũ ũyũ agĩthathaiya Ngai, hinya wa Ngai nĩũharũrũkaga. Mũndũ ũyũ akĩambararia Ngai, wega wa Ngai na ũtugi wa Ngai nĩwonekanaga. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtongoria o na kĩgooco, nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩtongoria worship, praise na mahoya, na ũkorwo ũgĩthathaiya Ngai ndũrĩ kuo. Nĩ kanua. Bwana asifiwe sana. Maũndũ maya nĩ maũndũ ma ũmaramari. Na nĩ maũndũ ma maheeni marĩa marekĩka kanitha-inĩ. Aingĩ mathathayagia Ngai tondũ me thauti njega, me mĩgambo mĩega, na matirahũma narua. No mĩĩkĩre yao ya maũndũ hekarũ-inĩ ĩno mahetwo nĩ Ngai ndĩthathaiyagia Ngai na ma na roho tondũ wa mawaganu. Mũikarĩre ũrĩa ũikarĩte nĩ mũikarĩre wa waganu. Mũikarĩre ũrĩa ũikarĩte nĩ mũikarĩre wa ũici, nĩ ũikarĩre wa maheni, nĩ mũikarĩre wa maũndũ macio ma ũmaramari na maũndũ ma maheni marĩa makagiria ũingĩre Jerusalemu. Ta reke twambe tũthome raini ya kerĩ tũrũge tũke haha raini ya kenda na ya ikũmi. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ, tigana narĩo, ndũkarĩthime, Amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩikarĩrangĩrĩria itũũra, nĩikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri mĩrongo ĩĩrĩ na ĩĩrĩ, mĩeri mĩrongo ĩna na ĩĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Reke tũthome raini ya gatatũ. Na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa eerĩ marathage ũhoro matukũ 1200. ma mĩrongo ĩtandatũ mehumbĩte makũnia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Toima hau ũrũge hanini na anga ibuku rĩrĩ ona hatirĩ bata wa kũrũga no we nĩ ũkũmenya nĩ tũkuorotete. Reke tũingĩre tu raini ya kenda thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11 raini ya kenda. Na kĩrĩndĩ kiumĩte iruka-inĩ ciothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe na mĩhĩrĩga-inĩ yothe, na mĩario-inĩ yothe, na ndũrĩrĩ-inĩ ciothe gĩkeroragĩra ciimba icio ciao mĩthenya ĩtatũ na nuthu, na nĩgĩkagiragia ciimba ciao ciigwo mbĩrĩra-inĩ. Mwathani arogoocwo. Ũndũ ũyũ Ngai arandeithagia ũroneka, o na ikuũ ingĩ ironeka nĩ tondũ wa andũ kwaga gũthathaiya Ngai na ma na roho. Ciimba irathikũrio na gũkũ mũkuru kwa Njenga nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Maũndũ mothe mathatĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na maũndũ mothe mathahĩire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tondũ Ngai ũrĩa tũthathayagia kĩgongona-inĩ, na ũthikĩrĩrie wega na ũnyite, ũririkane nĩ Ngai ya gũkenia mũndũ ũthathayagia. Ndũthathayagia Ngai ũrĩa wĩ Ngai ũrĩa wĩkuo, na Ngai ũrĩa wombire thĩ na igũrũ, ũthathayagia Ngai nĩgetha ũkenie mũtungatĩri ũrĩa wĩ kuo, ũkenie Gĩthirĩ wa Waithĩra na nĩ mũndũ, ũkenie Wangarĩ wa Kuria na nĩ mũndũ, ũkenie Pastor Lucy rĩrĩa arũgamĩrĩire kĩgongona gĩkĩ na nĩ mũndũ. Andũ a Naikuru mathathayagia Ngai nĩgetha makenie Pastor Dan, Bwana asifiwe sana. A Nanyuki taguo, ũguo Ngai agathenga thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Na nĩkĩo mũndũ ũyũ arerwo agere nginya arĩa marĩ kĩgongona-inĩ ũrĩa marathathaiya Ngai. Na ũhoro ũcio wathenga thĩinĩ wa gũthathaiya Ngai, Ngai witũ akarekereria mahũra ma kũhũra andũ ake. Ndĩrakwĩrire gĩkuũ kĩrĩa kĩronekana o na kĩa bũrũri kĩrekereirio nĩ kĩgongona. Nĩ kĩgongona kĩagĩte kũrũgama mwanya-inĩ tondũ kĩgongona nĩ kĩagarũrĩirwo wĩra. Kĩgongona gĩtungataga ũrĩa athamaki marenda, no ti ũrĩa Ngai arenda. Kĩgongona gĩthathayagia athamaki, Mũthamaki witũ ũrotũũra tene na tene. Mwathi witũ ũrotũũra tene na tene. Ngai nĩ akwendete. Tũrathathaiya Ngai ya mũndũ. Tũrathathaiya mũmena Kristo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtirambararia Ngai ũrĩa we. Na nĩkĩo gĩkuũ gĩkĩ gĩa ciimba ciongererekete mũno, tondũ hekarũ nĩ ĩgĩte gĩko. Kũrĩa tũngĩũrĩra gũthiĩ kũmathia Ngai, na kũrĩa tũngĩũrĩra gũthiĩ gũthathaiĩria Ngai tũmũhoe, Nĩ tondũ wa bũrũri, nĩ tondũ wa matũũra, nĩ tũkũigua ũhoro wa itũũra. Maũndũ macio mothe Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũmenyerera mũno tondũ mathatĩire kĩgongona-inĩ na hekarũ-inĩ. Maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai nĩ maũndũ ma ũmaramari, nĩ maũndũ ma maheni, na nĩ maũndũ mataragocithia Ngai. Na nĩkĩo bũrũri ũirigũrĩirwo, nĩkĩo matũũra mairigũrĩirwo, nĩkĩo matũũra maroigĩrĩrio mũthenya na ũtukũ, tondũ wa kũirigũrĩrwo nĩ Ngai, tondũ wa kwehererwo nĩ riri wa Ngai. Tondũ mũndũ ũgwĩtwo Johana anengerirwo mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju, akĩrwo ũkĩra agathi, ũkĩra Johana ũthiĩ ũgathime hekarũ ya Ngai. Na akĩrwo ona kĩgongona nakĩo na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ta rora thĩna ũrĩa wĩkuo ona bũrũri-inĩ wa Kenya ũrehetwo nĩ kĩgongona kĩa Ngai, tondũ gĩtirahoya Ngai nama na roho, gĩtiraguũkĩrwo nĩ roho ũrĩa wĩkuo na roho ũrĩa wĩhithĩte. Tondũ korwo andũ a Ngai mathathaiyagia Ngai nama na roho, no marũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na roho wa ũnabii nĩ ũrekagĩrĩrio, ũkerwo mũndũ ũyũ woimagara ndwĩthiĩ ũtorie mbara. Noguo nĩguo Ngai atũraga arutĩte wĩra, woimagara ndwĩcoka, wathiĩ no ũkũragwo. Mwathani arogocwo. Woimagara kũrĩ maũndũ megũkũhapenera, kũrĩ maũndũ megũgwĩkĩkĩra, no roho ũcio wa ũnabii nĩ ũthengetio thĩinĩ witũ. Ona ũngĩrora roho ũrĩa wa ũnabii wĩkuo thĩinĩ wa, wa, wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na thĩinĩ wa thĩ yothe, ũrathagĩrwo andũ arĩa atongu. Ta rĩu gũtirĩ mũndũ ũrarathĩte kwĩna mĩĩrĩ ĩgũtwarwo Mũkuru kwa Njenga, matironete. Ngai witũ arotũteithia. Tondũ nĩkĩ? Nĩ maũndũ ma ũmaramari twĩ namo, na nĩ maũndũ ma maheni twĩ namo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Johana akĩrwo, o na kĩgongona o nakĩo-rĩ, thiĩ ũrore ũrĩa gĩtariĩ. Ruo rũrũ ruothe rũroneka rwa ciimba ici, ruo rũrũ ruothe rũroneka rwa ikuũ ici, rũroneka nĩ tondũ wa maũndũ ma ũmaramari marĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ tondũ wa maũndũ ma maheni marĩa marĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta reke tũcoke thutha hanini thĩinĩ wa wa kũguũrĩrio, oh, nĩ ndamĩona, thĩinĩ wa kũguũrĩrio o ĩno kenda, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria ũigue kũguũrĩrio kenda raini ya mbere ũrĩa ĩroiga. Bwana asifiwe sana. Na no tũgũcoka hau thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagũa thĩ, nake njata ĩo ĩkĩnengerũo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ĩkiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene, narĩo riũa o na rĩera-inĩ gũgĩĩkĩrũo nduma nĩ ndogo ĩyo ya irima rĩu. Irima rĩrĩa rĩhingũrĩtwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, ndogo ĩrĩa ĩroima nĩ ya gĩkuũ. Ndogo ĩrĩa ĩroima nĩ ya kũniina. Irima-inĩ rĩrĩ maũndũ marĩa rĩratahĩka nĩ maũndũ ma gũthatia wanake, ũirĩtu, ũthuri, ũtumia. Nĩ maũndũ ma kũniina. Bwana asifiwe sana. Na maya nĩ maũndũ mekũrekererio na nĩ maũndũ twarĩtie mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya. O na nĩ ndamwĩrire nĩ tũrĩthiaga tũtagararĩte ciimba ũguo, na ihinda nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Akorwo nĩ ũrathathaiya Ngai, ũthathaiye Ngai na ma na roho, tondũ mũraika ũyũ ũgũaga thĩ atariĩ ta njata, wĩna bungũro cia irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi, Kĩrĩa irima rĩrĩ rĩtarĩ gĩturi rĩgũkorũo rĩkĩona nĩ maũndũ ma kũgegania. Na ngĩmwĩra maũndũ nĩ mekũingĩha mũno na nĩ kĩambĩrĩria. Na ũmũthĩ no nguongerera njuge nĩ ta kĩambĩrĩria gĩa kũrũmwo kwa mũndũ wa nja rĩrĩa arĩ mũritũ. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũririkana mũno tondũ ũhoro wa gũtagarara ciimba nĩ ndĩmũtarĩirie mũno na ngamwĩra arahũkai andũ a Ngai. Mũingĩre thĩinĩ wa hema, tondũ na gũkũ nja ya hema maũndũ nĩ maritũ. Tondũ na gũkũ nja ya hema Ngai witũ aratwĩra tũingĩre thĩinĩ wa hema, tondũ maũndũ nĩ maritũ. Ikuũ nĩ nyingĩ, mathĩna nĩ maingĩ, na maruo nĩ maingĩ. Na rĩu ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona wa hekarũ ya Ngai, ngĩarĩria arĩithi, theriai hekarũ ĩno ya Ngai, mwĩamũrĩrei hekarũ ĩno ya Ngai. Hekarũ ĩno ya Ngai nĩ ĩthambio, nĩ ĩthere. Nĩ ĩikare ĩtarĩ na maũndũ ma ũmaramari, tondũ Ngai ndetigithĩria gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Ngai witũ ndetigithĩria kũruta wĩra ũrĩa acirĩire kũruta. Ngai witũ ndetigithĩria kwananga ũhoi wa mĩhianano, ndetigithĩria kwananga kĩrĩa gĩothe gĩtaramwambararia. No twatheria hekarũ ya Ngai na tũthaithe Ngai na ma na roho, ndogo ĩno nĩ ĩgũtweherera, nĩ ĩtũrũrĩire maitho. Ndogo ĩno ĩratũma tũrĩre maitho mũthenya na ũtukũ, na ndĩroima na maũndũ mega ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotũhotanĩra. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana, kana nĩ tũranirwo. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta reke tũthome uh, Thĩinĩ wa raini ya kaigana ya gatano thĩinĩ wa kũgũrĩrio 11. Reke tũcoke hau igũrũ hanini tondũ ũhoro wa ciimba nĩ tũkũwaria na ndĩmuonie kũrĩa kũingĩ kwarĩtio ũhoro wa ciimba. Nĩ ũndũ wĩ thithi rĩu ciimba ona irakuo ta nĩ ũndũ wĩ ruo ariũ na aarĩ a Ithe witũ, no ndakwĩra kĩhumo nĩ ha? Kĩhumo nĩ hekarũ. Arĩa marathathaiya Ngai maramũthathaiya na maũndũ ma ũmaramari. Arĩa maratungata Ngai maratungata Ngai na maũndũ ma ũmaramari na maũndũ ma maheeni, na nĩkĩo maithori maingĩhĩte. Nĩ njũĩ no wone maithori macio ta matakwĩgiĩ, tondũ hihi we ndũhutĩtio, tondũ hihi we ndũrĩ na mũndũ waku ũrarutwo na gũkũ mũkuru kwa Njenga. Andũ nĩ marutirwo na gũkũ Sakahora na gũkĩario ũrĩa kwaririo. No nĩ ngũkwĩra, nĩ magongona marutĩtwo moru mũno, na andũ arĩa maranyitwo nĩ andũ a kwĩhithanio nao, tondũ ũguo tiguo kũrĩ. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ arahũkai, mũhoe Ngai ũrĩa tũhoyaga na ma na Roho, tũthaithe Ngai, nĩ getha Ngai atuohore ũhoro-inĩ wa maũndũ maya ma ũmaramari. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ arotũhotanĩra. Tondũ maũndũ ma ũmaramari marĩa me thĩinĩ wa hekarũ nĩmo marekereirie ikuũ ici ciothe, nĩcio, nĩ maũndũ maya marekereirie ũragani ũyũ wothe. Ũngĩrora kanitha harĩa waikirie mũndũ, kanitha nĩ waikirie mũndũ handũ haritũ mũno, o na thĩinĩ wa ithurano iria irarĩ kuo, kanitha nĩ wahatĩrĩirie andũ mũno, kanitha nĩ waiyirwo maiyo. Tondũ ũhonokio wa andũ a Ngai nĩ wanyitirwo mĩgwate, no andũ makĩaga kũmenya na andũ makĩaga gũtaũkwo. Ngai akĩrekereria. Na rĩu ruo rũrũ nĩruo tũragerera thĩinĩ waruo, tondũ nĩ ruo rwa kwĩhandĩra. Nĩ ruo rwa kwĩyethera, tondũ gatagatĩ-inĩ ga kũreka, ga kwaga kũreka presence ya Ngai yonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũkĩrekereria roho, ngoro ya mũndũ, tũkĩrekereria roho wa mũndũ akorwo nĩguo ũratawara kanitha, roho wa mũndũ nĩ kũnina ũninaga. Roho wa Ngai nĩ gũtũũria ũtũũragia muoyo. No roho wa mũndũ nĩ kũnina ũninaga, nĩ gũthengia ũthengagia, tondũ nĩ ũkoragwo wĩhithĩte. Roho wa Ngai ndwĩhithaga. Rekei ndĩmwĩre, Roho wa Ngai ndehithagĩra andũ ake. Roho wa Ngai nĩ mũtheru na nĩ mũtheru. Na Roho wa Ngai ndakoragwo na maũndũ ma ũmaramari. Roho wa Ngai ndakoragwo na maũndũ ma maheeni. No mũndũ nĩ akoragwo agĩĩtua e roho-inĩ mũno nĩgetha ahote kũnyitũkia ngoro cia andũ. Na ndamwĩrire nĩ ndaimono njũgĩ. Na kiugo kĩu gũtirĩ mũndũ wataũkirwo mũgambo wakĩo kana ũrĩa ndoiga. Ngĩmwĩra nĩ ndaimono njũgĩ yehanda. Na nĩ ndaimono ĩna ũgĩ mũingĩ mũno ĩrahota kwĩgarũra ĩgetua mũraika wa ũtheri. No andũ makĩaga gũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ inyuĩ mwamũrĩtwo, na inyuĩ mũthurĩtwo nĩ Ngai, mwĩtĩkĩre gũcokerera Jehova Ngai wa Isiraeli, Ngai witũ, Ngai mũtugi, Ngai mũheani, Ngai ũyũ ũtarenda maũndũ maya ma ũmaramari, nĩ getha ruo rũrũ rũtuĩke rwa gũthira. Nĩ twaririe na tũkĩhoya na inyuĩ mũno mũno ũhoro wa mahoya ma premature death. Ũmũthĩ ũyũ nĩguo nyonire andũ ma comment na ũhoro ũcio ũkona andũ nĩ marataũkĩrwo hanini no matirĩ maroimanũka biũ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. He mũtungatĩri ũmwe ũhũrire thimũ anjũria atĩrĩrĩ, na nĩ anjũrĩtie rĩngĩ nĩ ũngĩ, na nĩ kũrĩ ũngĩ ũkũrokete mũciĩ rũcinĩ tene no tũtinamũhingũrĩra kũrĩa mũciĩ, tũtinamũhingũrĩra, nĩ ndegire. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ kũrĩ andũ maratũmwo. Mathigane nginya kĩrĩa ũranyua. Ndoiga ũcio nĩ mũthigani, na nĩguo ndĩmwĩrire we wĩ mũthigani. Na gũkũ ndũngĩhota gũthigana. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtongoragio nĩ Roho wa Ngai. Nĩ wega gũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. Na Reverend Rachel anjĩra onake ũcio nĩ mũndũ wa gũthigana. Gũtirĩ wĩra aretha. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ aingĩ mokaga metuĩte nĩ wĩra maretha. Tondũ andũ nĩ mareketio nĩgetha mathigane kĩhonoko. Rĩu tũkuga nĩ kĩhonokio kana nĩ kĩhonoko. Andũ nĩ marekereirio nginya ona makanitha-inĩ maya nĩgetha mathigane andũ arĩa marahoya Ngai na ma na roho na andũ arĩa maregire gwĩtĩkĩra gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ndamũrire kanitha nĩ waikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe na nĩ ũkũnyaririthia matũra. Kanitha gwĩtĩkĩra gũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe nĩ ũkũnyaririthia bũrũri. Na ngĩaria ũhoro wa gĩkabũ ona he handũ ndahĩtũkire ngiuga, no ũraria ũhoro wa tũkabũ? Hĩĩ, Mwathani arogocwo. Na ndũngĩaria ndũmĩrĩri ĩtekĩrĩtwo kanua-inĩ gaku nĩ Ngai ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa Ngai. Na ndũngĩaria ndũmĩrĩri ĩgũtaũkĩka kana ĩkũnyitĩkana wega ũrĩa ũroiga. Ona niĩ rĩngĩ nĩ njaragia ngarigwo nĩ atĩa ndoiga rĩu hau. Rĩu kanitha gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe ũguo nĩ atĩa? Mwathani arogocwo mũno. Ĩ kana mũtiarĩ o gũkũ? Ũgĩkuo ũguo nĩ mũndũ na agĩthiĩ naguo gwake kanitha. Nĩkĩo kũnyarirĩka gũkũ kũroneka. Nĩkĩo ruo rũrũ rũroneka. Nĩ tondũ wa kanitha gwĩtĩkĩra gwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Ũka, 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 ũkarorio mwena ũmwe nĩ mũndũ, no mũndũ ndarataũkwo, mũndũ ndaramenya. Bwana asifiwe sana. Na ngĩmwĩra kanitha nĩ wekĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe. Na ngĩra Ngai ndũkanareke kĩgongona gĩkĩ kĩingĩre gĩkabũ-inĩ kĩu. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Ah, ta reke tũthome, ta reke njokere hanini raini ya kerĩ. Ona ta reke tũcokere raini ya mbere thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 11. Ngĩcoka ngĩnengerwo mũrangi wa gũthima ũhaana ta rũthanju, ngĩĩrwo atĩrĩ, Ũkĩra, ũgathime hekarũ ya Ngai, o na kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Kiugo kĩu nĩ kĩritũ mũno, na nĩ ũkwenda ũwĩcirie ũhoro wakĩo. O na rĩrĩa ũrathathaiya Ngai, o na rĩrĩa ũrahunjia, ũkoria Ngai, nĩ njagĩrĩire kũrũgama kĩgongona-inĩ hunjĩrie andũ aku? Nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũrũ, nĩ nginyanĩirie ithimi, Ngai wakwa, cia kũrũgama njĩra-inĩ ciaku ngĩhunjia na ngiuga Jesu nĩ Mwathani? Nĩ njĩkĩte maũndũ maringaine na kwĩrira? Nĩ njĩkĩte maũndũ ma kũgocithia Ngai? Nĩ njĩkĩte maũndũ ma gũtĩithia Ngai? Nĩ njĩkĩte maũndũ ma kwambararithia Ngai na mwĩrĩ ũyũ wakwa na meciria makwa? Mũrũ wa Ithe witũ Johana mwendwo akĩrwo oe rũthanju athiĩ agathime hekarũ. Ngai arotũteithia. Ĩ nĩ tũtĩaga kiugo gĩkĩ? Nĩ tũtĩaga kiugo gĩkĩ? Nĩ tũtĩaga mũgambo wa Ngai? Ndiũĩ kana nĩ tũtĩaga mũgambo wa Ngai. We nĩwe ũĩ. Niĩ nĩ ndĩaga mũgambo wa Ngai. Na kwa Ngai nĩ mũĩ kuorĩire andũ aingĩ ũguo nĩkĩ? Tondũ nĩguo wĩra ũrĩa mũhũthũ. Andũ aingĩ matiarĩete nĩ gũ snatch ma snatchire ũtungata, no matiarĩete, ona matiarĩ athure. Makĩgĩa na favor ya thĩ, makĩoneka ta arĩ arĩithi, makĩoneka ta arĩ ahunjia, makĩoneka ta, na magĩkorwo nĩ moĩ gũtarĩria ũhoro wega. Mwathani arogocwo mũno. Ngai arotũteithia tondũ nĩ kũrĩ na ũnabii ũrĩa wa ma ũrĩa Ngai athurĩte na ũrĩa Ngai arekereirie roho wa ũnabii. Nĩ ndĩreciria ũhoro wa hekarũ ĩno mũrũ wa Ithe witũ erirwo agathime na agere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ũmũthĩ ũyũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩwe mwene ũthĩnjĩri na nĩwe mwene kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩrũgama haha athuthurie ngoro cia andũ, to gũkorwo thĩinĩ wa kĩgongona kĩgima gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrwo gũkorwo arĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrio, ũngĩtĩkĩrwo arĩ, akorwo arĩ mwandĩke ibuku-inĩ rĩrĩa rĩa Gatũrũme rĩa muoyo. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩrĩka. Ngai witũ arotũteithia nĩgetha tũtungate Ngai na ma na roho. Na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke gũkorwo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa muoyo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ, tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio nĩikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri mĩrongo ĩna na ĩĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩrĩ itheru, kĩgongona kĩa Ngai, nĩ kĩrangĩrĩirio nĩ ndũrĩrĩ, na gĩkarangĩrĩrio nginya nĩ athamaki, gĩkarangĩrĩrio nĩ ateti, gĩkarangĩrĩrio nĩ andũ arĩa marĩ hinya na andũ arĩa marĩ igweta. Na nĩ ndamwĩrire na nĩ ngũcokera mũgambo ũyũ, no ũthikĩrĩrie wega na ũnyite. Harĩa tũrorete bũrũri-inĩ, ahonoki megũteng'eranio nao ta andũ a kwendia bangi na ndawa cia kũrebia. Acio nĩ ega nĩ mahakanaga makoima. Kiugo kĩa Ngai gĩkĩ gĩgũteng'eranio nakĩo, njiguaga na kũu nja andũ makiuga atĩ ta ngui ĩrĩte maguta ma thate, na ndiũĩ ũguo nĩ kuga atĩa, ngui ĩrĩte maguta ma thate. Ĩ, makome ma thate, ka ngui yakĩrĩaga o macio ma thate, ndĩngĩarĩire ma 50. Ũguo noguo twagĩkorire. Mwathani arogocwo. Na mĩcemo ĩngĩ nĩtũcemaga nĩgetha, nĩtugaga nĩgetha mũndũ akanyita. Andũ arĩa metĩkĩtie Ngai na ma na roho mekũguĩmanwo nao ta thiya werũ-inĩ. Megũteng'eranio nao ta andũ arĩa mendagia ndawa icio cia kũrebia. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani na wandĩke ndĩti na thaa cia mũthenya wa na ihinda ta rĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na hau nĩho tũrorete. Na Ngai waku ndekuonekana ũtagereirio mwaki-inĩ na mwaki ũcio ũkaga gũgũcina. Ngai wakwa ndekuonekana itagerete njũĩ-inĩ na njũĩ icio ikaga kũnindania. Ngai wakwa ona rĩu ndangĩmenyeka. Ngai wakwa rĩu ona ndangĩtaũkĩka. No Ngai nĩekũreka ndũrĩrĩ imenye. Bwana asifiwe sana. Nĩtũratwarana andũ a Ngai? Ngai wakwa nĩekũmenya ndũrĩrĩ, nĩekũreka ndũrĩrĩ imenye. Ikĩgeria kũrangĩrĩria itũũra rĩrĩ itheru, cikamenya na itũũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ na mũndũ wa Ngai. Ona mwageria kũrangĩrĩria ũngai ũrĩa wĩkuo, gũkarema. Ona mwageria kũrangĩrĩria kiugo kĩrĩa gĩkuo, gũkarema. Mwageria kũrangĩrĩria ũtugi ũrĩa wĩkuo wa Ngai, gũkarema. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai matimenyekaga no ũndũ wa maũndũ marĩa mega moiki. Nĩ mamenyekaga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa moru marĩa maragererio thĩinĩ wamo. Na nĩ kũgĩaga na ũira. Nĩgetha wĩhande na kĩgongona kĩa Ngai kĩhande, no nginya wambe ũgerere mwaki-inĩ, no nginya ũgerere ruo-inĩ, no nginya ũgerere thĩna-inĩ, na nĩgetha ũkoigaga nĩ Ngai ũkinyĩtie wĩra ũyũ haha. O na itũũra rĩkaruta ũira rĩkoiga na nĩ ma mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai, na nĩ ma mũndũ ũyũ atungataga Ngai wĩ muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia mũno. Na Ngai witũ arotũhootanĩra. Nĩ mĩeri mĩnyinyi Akalidei marangĩrĩirie itũũra rĩrĩ. Nĩ mahinda manini Akalidei mekũrangĩrĩria itũũra rĩrĩ. Nĩ thikũ nyinyi Akalidei megwĩtĩkĩrio marangĩrĩrie itũũra rĩrĩ itheru. Na nĩ mambĩrĩirie nĩ marangĩrĩirie itũũra rĩrĩ itheru, tondũ nao Akalidei nĩ maneanĩte itũũra. Nĩmaneanĩte kĩgongona, nĩmahatĩrĩrĩkĩte, makona matirĩ na hinya mũiganu. Na haha nĩho tũgũagĩra, kuona ndirĩ na hinya mũiganu wa kũhota kũgũra instrument ĩrĩa, ngathiĩ kũhoya ũteithio kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Ndũrĩrĩ nacio ikarangĩrĩria, ikoiga, hĩ, ah, ona maragĩria irabu-inĩ. Na wakĩmenya nĩ ithuĩ tũgĩakagĩra Ngai makanitha. Nĩũĩ andũ a kanitha nĩ meremirwo mũno. Ta rĩu nĩ ndĩretĩtwo na hau ngateithĩrĩrie yuthi kũgũra keyboard. Tondũ nĩ itũũra, nĩ Akalidei, Bwana asifiwe sana, nĩ ndũrĩrĩ irakanyangĩrĩria itũũra rĩrĩ itheru. Na nĩkĩo ndeganaga na maũndũ ma harambee niĩ. Tondũ megũcoka mathiĩ kwĩgana. Ona mũndũ auma haha rĩ, no akibishopu ũrĩa wĩtuaga rĩu nĩ araremereirwo. Nĩ egũkĩte nĩgetha twake kanitha. Ona tũngĩgatua gwaka makanitha megũkua andũ mirioni ikũmi, tũtigeka harambee. Tondũ Ngai nĩ Ngai. Tũtikahoya maĩ kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tũtikahoya maĩ kũrĩ Akalidei. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo nĩ kwĩyakĩra hekarũ. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo nĩ kwĩrutĩra wĩra. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo nĩ kwĩrĩhĩra wĩra ũrĩa wĩ wake. Thogora wa andũ ake Ngai ndarĩ aremwo nĩ kũrĩha. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo ndũrĩrĩ ici ciĩrĩtwo nĩ ikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru. Ta rora wone ũrĩa rĩrangĩrĩirio nĩ ndũrĩrĩ. Ta rora wone ateti o na matirĩ thithi na kĩgongona marũgamaga kũrumanĩra kĩgongona-inĩ. Tondũ nĩ itũũra itheru rĩrarangĩrĩrio nĩ ndũrĩrĩ. Gũtirĩ ũndũ andũ matangĩka kanitha. Mbaara nyingĩ, ngucanio nyingĩ, rũmena rũingĩ na rũthũro rũingĩ, tondũ nĩ ndũrĩrĩ irekereirio irangĩrĩrie harĩa hatheru. Ngai arotũteithia. He mũtumia ũmwe ndĩrathekereire mũno ira. Akĩnjĩra, na andũ arĩa mũkomborete makanitha Ngai amũhe kũndũ. Atĩ acereirwo kũrĩha mĩeri ĩrĩ. Rĩu mũthuri mwene kĩwanja aragĩcera ta mũgeni. Mũtumia ũcio tungataga ndarakĩmũmenyete. Nĩ ndĩrathekire mũno no nĩ ndĩramũhoeire mũno. Na ndĩratigĩra kanitha ũcio nĩ warĩhwo tondũ ndũngĩreka kiugo kĩa Ngai gĩconorwo. Na Ngai angĩgũkuithia mũrigo wa ũndũ kua. Akĩrũgama akĩruta ũira. Ndakũhe ũhoro wa Sunday ya ira. Ũmũthĩ nĩ rĩ? Ũmũthĩ nĩ Wednesday, Sunday ĩno ĩrahĩtũkire. Rĩu mũtumia ũcio arutaga ũira arĩrĩte mũno. Ta makamarandirondi arokire. Ararũgama kũruta ũira na arakena. Mũkĩmenye mũtirĩhĩte kĩwanja ĩ. Nĩkĩo ngĩrire, ũguo iria ciothe mũkũhotha-rĩ, nĩcio ngũthiĩ nacio. Na ũguo nĩguo aroigire. Ti atĩ nĩ ithako rĩrarĩ ho. Tondũ mwahotha-rĩ, ndiũĩ pastor wanyu ekaga atĩa nacio. Ũcio nĩ ũndũ wa gũka kwarĩria, hĩ, ndĩrarigwo kaĩ tũkinyĩte ha ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtumia ũcio ahũrĩte thimũ arĩrĩte mũno. O na niĩ ngĩigua ũndũ ũcio nĩ wanduura, na nĩ wandakaria. Na tondũ nĩ niĩ ndahoeire kĩwanja kĩu, Ngai no mwĩhokeku. Landirondi ũrĩa rĩu magĩraga mbeca mĩciĩ, nĩguo maragĩra kanitha-inĩ, mareterera mũhothe. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Ona tiga njũĩ mwarĩ wa ithe witũ ũcio nĩ mũndũ wa Ngai ndangĩkũhenia. Na ndarĩ maũndũ ma ũmaramari. Ingĩroigire icio nĩ icio nĩ nĩ kĩrĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra ũguo uge nĩ amenyerire. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndũrĩrĩ nĩcio irangĩrĩirie itũra rĩrĩa itheru. Ndũrĩrĩ nĩ irangĩrĩirie itũra rĩrĩa itheru. Na rekei ndĩmwĩre, ona ũngĩthiĩ handũ ũkore mũndũ ena acirika atano, tiga kũmũira kana kũmũhũthia. Nĩ kũrĩ na thogora mũrĩhĩre kanitha ũcio wa Jesu Kristo. Tondũ na kanitha wa Jesu Kristo ti kũihũria andũ gũkũ, nĩ andũ erĩ kana atatũ. As long as mũrĩ erĩ kana atatũ ũrĩa mwahoya Ngai nĩ amũheaga, ũcio nĩ kanitha wa Ngai. Na ũcio nĩ kanitha wa Mwathani. Itũra rĩrĩ nĩ rĩrangĩrĩirie. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũranyitana ũrĩa ndĩroiga. Andũ othe nĩ arangĩrĩrie arĩa mararuta wĩra wa Ngai. Itũũra nĩ irangĩrĩrie itũũra rĩrĩa itheru. Itũũra nĩ ihinyĩrĩrie. Na rĩngĩ nĩ ingĩaria maũndũ marĩa rĩngĩ njiguaga na njĩragwo, ona ndũngĩ, ngona no mũre kanitha. Ona kwĩ mũndũ nderire atĩrĩ, ĩra Ngai ũndũ ũcio. Ngĩigua nĩ wanditũhĩra, ĩra Ngai ũndũ ũcio. Na tondũ okĩte kũhoya ũteithio kũrĩ niĩ, niĩ ngĩigua ũhoro no waritũha ngĩmwĩra, ĩra Ngai ũndũ ũcio na Ngai nĩ egũkũigua. Akĩnjĩra nĩguo Ngai oiga ĩĩ. Rĩu athire na that faith na Ngai nĩ amũiguire. Ũngĩmũthengia harĩ kiugo kĩa Ngai ndangĩthengeka, ndangĩthengeka ho. No niĩ matũ makwa nĩ maigua nĩ mararakĩrwo. Ngĩona hĩ, mĩrigo ĩno nĩ yaingĩha. Ngĩmwĩra nĩguo ĩ, ĩra Ngai ũndũ ũcio. Ngai nĩ egũkũigua. No niĩ ndamwĩraga ũguo ndĩmũthengie, nyambe njeherere maũndũ mamwe. No ũgĩkorwo mũgambo ũcio warĩ na Ngai ngoro-inĩ ya mwene guo. Nĩguo Ngai oiga? Ĩĩ nĩguo Ngai oiga, nĩguo Ngai andeithia. Mũmenyithie ũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ itũũra nĩ irangĩrĩrie, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ ũngĩtĩkia itũũra nĩ irangĩrĩrie, tondũ ũmũthĩ ona ũngĩthiĩ kũria nyũmba ya gũkombora ũige kanitha, tiga nĩ rĩu nyũmba irahingwo Nairobi. Rĩrĩa Nairobi andũ metĩĩire mũno, twathiaga kũmwe kũria na Pastor Maina, tũka ai kanitha, tũhe kanitha nyũmba, twagĩte andũ a kũhe, nĩ twerirwo ũguo. Tũgĩthiĩ na Reverend Lacho handũ tũkĩrwo ai, ithuĩ tũtingĩhe kanitha nyũmba tondũ ĩregagĩra ho, kanitha nĩ mĩitũ. O ciugo icio nocio twerirwo. Ngai akĩmenya o nĩ mwetotora na manyũmba manyu, economy nĩ gũthũka ĩgũthũka. Ĩgathũka. Nyũmba ũraingĩraga na goodwill ya, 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 ya mirioni igĩrĩ ũgetĩrwo tũhũ. Ndũke ũige onokorwo nĩ tũmatumbĩ haha, ũneage o 5,000 tu mũico wa mweri na nyũmba ya 500,000. Tondũ nĩ mũingatire Ngai. Ndũrĩrĩ nĩ irangĩrĩirie itũũra rĩrĩa itheru. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Rekei kuoneke andũ marathaitha Ngai na ma na roho, na andũ maratungata Ngai na ma na roho. Andũ marathathaiya Ngai ũrĩa we, na andũ mathimwo megũthimĩka na gĩthimi kĩa matu-inĩ. Na andũ mathimwo megũthimĩka na wega wa Ngai. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Ona mataũni-inĩ maya manene kwĩ hĩndĩ ũngĩrathire kũria handũ ha kũiga kanitha wĩrwo ĩĩ tũtiheaga kanitha. Kaba mahe kĩrabu. Kaba mahe andũ a kwendia ndawa. Nayo mĩrimũ ĩkaingĩha ya kũrĩo nĩ mũtwe ũguo ũtarĩ na gĩtũmi. Ũgathiĩ ũkagũra Panadol nĩgetha one rent. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Atĩ narĩo itheri rĩrĩa rĩ nja ya hekarũ, tigana narĩo, ndũkarĩthime, amu nĩrĩrekereirio ndũrĩrĩ, nacio ndũrĩrĩ, ndũrĩrĩ nacio nĩikarangĩrĩria itũũra rĩrĩa itheru mĩeri 42. Nĩmũgwĩtĩkania na niĩ? Itũũra rĩrĩ itheru nyũmba-inĩ ya Ngai, itũũra rĩrĩ nĩrĩrangĩrĩirio mũno. Itũũra rĩrĩ nĩrĩhinyĩrĩirio mũno. Kanitha wa Ngai nĩũhatĩrĩirio mũno. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Thikũ ici, thikũ ici. Na Ngai witũ nĩ mwega. Keca ciekagwo o mweri rita rĩmwe, na nĩ ndirikanaga tũgĩthondeka monthly prayers, ndaikaririe Reverend Lecho thĩ, ngĩmwĩra aya mathiaga ũtukũ, niĩ ndĩthiaga mũthenya. Kamũira mbara ĩrĩa yambĩrĩria ya nema, mũranegenera andũ na me mawabici na ya maũndũ marĩa mangĩ. Na nĩho monthly prayers yambĩrĩirie. Na Ngai agĩtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ arehanĩte hamwe na ithuĩ. Na ndiroiga keca nĩ njũru, no ũririkane nĩ mũranegenera andũ me toro, no irabu itinegenaga tondũ itũra nĩ irangĩrĩrie. Itũũra nĩ irangĩrĩrie. Ngiuga nĩ tũgũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ. Kamũira andũ mataũkwo rĩ, inyuĩ mũkorwo nĩ mũtungatĩre Ngai wa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũcio nĩ twa challenge irwo naguo mũno. Ona tũkeragwo nĩ tũra brain wash andũ, nĩ mũthenya wa wĩra. Andũ maroka mahoya makaingĩha kanitha. Ngiuga andũ matũrĩte ma brain washetwo. Nĩ ithuĩ tweraga andũ moime Jesu werũ-inĩ, thutha werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Acio ma acio ma brain washetwo nũ? Nĩ a Petero. Nginya magaikaraga kũndũ werũ-inĩ makahũta. Jesu akona andũ aya-rĩ, twamera mainũke, megũthiĩ makĩgũaga barabara nĩ kũhũta. Na nĩ thikũ ithatũ. Nginya Pastor Lucy aruta mĩoyo aririkana ng'aragu ĩyo ya thikũ ithatũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wenda kwaga kũrangĩrĩrio. Ũguo itũũra rekei twĩtĩkanĩrie hamwe nĩ irangĩrĩrie ihinda inene. Na maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatatũ, na niĩ nĩngetĩkĩria aira arĩa akwa erĩ marathage ũhoro matukũ 1260 mehumbĩte makũnia. Aira a Ngai ti aingĩ. Bwana asifiwe sana. Mũira wa mbere niĩ haha ndĩmwĩtaga Roho Mũtheru. Mũira wa mbere ndĩmwĩtaga Roho Mũtheru. Mũira wa kerĩ ndĩmwĩtaga Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya kana, acio no-o mĩtamaiyũ ĩrĩa ĩĩrĩ, o na mĩtĩ ĩrĩa ĩĩrĩ ya kũhangĩrwo matawa, ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩrũgamĩte mbere ya Mwathani wa thĩ. Mĩtĩ ĩno ya kũhangĩrwo matawa nĩ mĩtamaiyũ ĩĩrĩ. Mĩtamaiyũ nĩ mũtĩ mũruru mũno, na nĩ mũtĩ wa goro mũno, na nĩ mũtĩ wa bata mũno. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na atũtue ta mĩtĩ ĩno mĩruru mũno ya kũhangĩrwo matawa ma ũtheri wa thĩ, nĩgetha Mwathani wa thĩ ĩno, Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũtheri wake ũtwarĩre ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ o na tũnua-inĩ twitũ, nĩgetha wĩra wa Ngai ũhũthe. Bwana asifiwe sana. Ta reke ndĩmwĩre thĩinĩ wa raini ya gatano na nĩ hekwĩgarũra hanini. Na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũũru, mwaki ũkoima tũnua twao, ũkanina thũ icio ciao. Na mũndũ o na ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũũru, no nginya oragwo o ũguo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ na ihinda rĩa kwĩyũrĩria, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na he mũtumia ũmwe ona no tũkwarĩtie nake ũmũthĩ, na nĩ twarĩtie nake ihinda rĩho. Na nĩ aheire rũgano rũritũ mũno rĩrĩa kwambĩrĩirie kũgĩa thogothogo. Na akĩhe rũgano rũritũ mũno. Akĩnjĩra andũ aya matingĩhutia kĩũma kĩa ritho. Ritho rĩage gũita maithori na Ngai age kũmathoga. Na Ngai age kũmarutũrũra nginya ona itĩ-inĩ ciao. Bwana asifiwe sana. Cikaro ciothe cianaikarĩrwo wĩra wa Ngai thĩ. Cikaro ciothe cianaikarĩrwo wĩra wa Ngai thĩ. Nĩ kũrĩ andũ mataũkĩtwo gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa marĩ kuo. Ngai nĩ atũteithie tondũ Ngai nĩ arũagĩrĩra andũ ake. Na Ngai nĩ arũagĩrĩra kanitha wake. Ngai nĩ arũagĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra wake. Bwana asifiwe sana. Nĩ twathire na inyuĩ mathiko na gũkũ Gatũndũ. Naikuru na kũndũ kũngĩ gũgĩtiganĩte. Ndongerera Naikuru na Nyahururu to to kwanyu tuokĩte Gatũndũ. Bwana asifiwe sana. Kũnyarara wĩra wa Ngai na kũira wĩra wa Ngai gũgatũma ũhiũhĩrwo nĩ gĩtĩ kĩu ona kĩna thubu mwega. Ngai ndanyũrũragio na Ngai ndacuhagwo nake na ndahiũhaga okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ twanahũthio ona kũndũ tũthiĩte gũthikana, nĩ twanairwo, nĩ twananyũrũrio, no ndũkanamake. Ona gwĩ kũndũ twanathiĩ tũgetwo gatheo, nĩ gatheo Pilas karĩa ga gĩthirĩ? Nĩ karũrũ gaka ti ga gĩthirĩ nĩ ka Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ twanageria gũthinĩkanio na njĩra nyingĩ, no igũrũ rĩanatũrũĩrĩra na rĩanatũnyitĩrĩra. Na ndũkanagĩe na guoya wĩ mũndũ wa Ngai, na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩ na mwĩrĩ na thakame wĩ mũndũ wa Ngai, na ndũkanende gũtĩĩwo nĩ athamaki a thĩ. Nĩ matĩĩe aka ao na ciana ciao, no we tiga kwenda gũtĩĩo nĩo. Tĩĩa Ngai wa igũrũ, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ũcio nĩwe ũbatiĩ kwĩiguithania nake tu, tondũ ũcio nĩwe ũtahotagwo, ũcio nĩwe ũtanyotaga, ũcio nĩwe ũtahũtaga, na nĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Atĩ. Atĩ mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka andũ a Ngai ũru, mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka itũra rĩu ũru, Ngai witũ akareka mwaki ũkoima tũnua-inĩ twao, ũkanina thũ icio ciao. Mwaki ũrĩa ũriumaga kanua-inĩ gakwa nĩ wa kũnina thũ. Jehova nĩwe ndatigĩra wĩra ũyũ. Jehova nĩwe ndatigĩra mũndũ ũyũ. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe ndagereire ruo-inĩ rũnene mũno na ngiuma Nairobi, by then ndaikaraga kũndũ gũgwĩtwo Zimmerman, ngĩthiĩ kanitha-inĩ o ũmwe wa Gĩthũngũri, na tondũ mbara nĩ yacacĩte mũno, nĩ kũrũraga nĩ kwarũraga na kũu ndarĩ kwĩ hĩndĩ kwarũraga we gũkarũra na gũtiganagwo nakuo kwarũra. Atungatĩri amwe makĩũrio kana nĩ manjũĩ. Ũmwe na nĩ niĩ ndamũrũgamĩrĩire kwamũrwo akiuga ũcio nũ? Ũcio nũ? Atĩ Gĩthirĩ, John Gĩthirĩ, gĩ, gĩthi? Ma nĩguo ekaga. Tondũ mbara nĩ ĩcacire na ndarenda kũni support, arenda kũrũgama mwena ũrĩa arona nĩ mwega. Atĩ etagwo John Gĩthirĩ Nding'ũri. Gĩ, gĩ, nginya agaikara ũguo. Gĩ, ndamũrorire rĩmwe akĩheo gacabaci na tũnyama twakwa nĩ Reverend Rachel mokĩte gũcera Ngai. Kaĩ ti itherũ wĩra ũyũ wa Ngai nĩ mũritũ? Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa woigire thutha wa mĩaka ta kenda mĩthiru atĩ ndanjũĩ na ndaraigua rĩtwa ta rĩu. Nĩ kũrĩ mũtungatĩri wĩtagwo Gĩthirĩ? Gĩ? Nĩguo ekaga? Ĩĩ. Andũ mamakire, na nĩwe ũnjũĩ mũno tondũ ona nĩ ta tũkĩreretwo hamwe, tondũ itũra ritũ rĩ gũkũ, kwao nĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. Ũcio ndimũĩ. Akĩũrio nĩ mũtungatĩri mũnene ũrĩa warĩ kuo, Ndũrĩ wamũigua? Niĩ o na ndirĩ ndaigua rĩĩtwa ta rĩu, na ndingĩenda mũndũ ta ũcio oke gũkũ. Acio angĩ othe makiuga, Ithuĩ nĩ tũmũũĩ. Na tondũ nĩwe wathurĩtwo nĩ andũ e spokesman wao, eciragia andũ nĩ mekũbuata mũgambo, makiuga, Ĩhĩ, akibishopu witũ, nĩ tũĩ mũtungatĩri ũcio wĩtagwo John Gĩthire. Aciarĩtwo gũkũ, Akũrĩire gũkũ, Bwana asifiwe sana, na nĩ tũĩ mũrutĩre wake wa wĩra. Rĩu ũcio eciragia nĩ kũingatwo ndĩraingatwo tondũ mbara ĩkuo. Makĩũrio nĩ mũkwenda tũmũhe wĩra gũkũ? Ĩĩ, ũcio nĩ oke tũrute wĩra, atigirwo wiki aconokete. Ciũria ingĩ andũ macokagia cia guoya, ikoragwo ci ciaku cia kwĩnina. Nĩ njiguaga tha, o na ta rĩu no tũtũnganire nake ngĩũka rũcinĩ na ngari agĩthiĩ ũtungata na hau. Reke ngwĩre caitani ndarĩ thoni. Ĩ mũnene wakwa, mũbicobu, Jesu Kristo arogocwo. Ngari hakiri cinjĩra ũyũ nĩ anganire. Bwana asifiwe sana. Oi, oragia rĩtwa gĩ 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 Hihi. Bwana asifiwe sana. Wĩra ũyũ nĩ wĩra ũrũagĩrĩrwo nĩ mwene guo, ndũngĩhota kwĩrũĩrĩra, ndũngĩhota kwĩyũrĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia na Ngai arotũhotanĩra na Ngai arotwarana hamwe na ithuĩ. Onawe no ũrĩkanwo, eterera. No tũgũkanwo nĩ thĩ na ithuĩ tũkĩmĩkana tũkĩmĩra ithuĩ nĩ tũĩ Mwathani Jesu. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũĩ ũrĩa watũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Niĩ ndigũkana Jesu. O na rũrĩrĩ ruothe rwa Gĩkũyũ mwamũkana na mwoiga nĩ mũthamaki, nĩ, nĩ, nĩ mũthũngũ, nĩ thĩna wanyu. Ndigũkana Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Ndikũ, je, atĩ? Je, eh, atĩ aretwo? Ũcio wĩra ndikũruta. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũreka tũnua twitũ tume ũgitĩri wa mwaki. Tondũ ĩno nĩ ngo ĩngĩ na ĩno nĩ level ĩngĩ Ngai egũtũiga na atũkinyie. Ta reke ngũcokerere kiugo kĩu thĩinĩ wa raini ya gatano nakĩo ndakwa nĩ gĩgũcenjia hanini. Na mũndũ o ũrĩkũ enda kũmeka ũũru, mwaki ũkoima tũnua twao. Ngai aroathĩrĩria mwaki wa kũnina thũ kanua-inĩ gaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwaki ũkoima tũnua twao ũkanina thũ icio ciao, na nĩ mwaki wĩna hinya ũkũnina thũ ciao. Na nĩho wonaga ahunjia ngwĩciria moiga nitakurushia moto wewe. Unatusi pastor, nitakurushia moto. Ona ndũmenyaga mwaki ũcio ũkiuma ti wa kwĩra mũndũ nĩ ngũgũikĩria mwaki. Ũcio wa gũikia mwaki ũkoragwo wĩ wa mũndũ tondũ mũndũ nĩwe ũgĩkoragwo akuĩte mwaki ũcio wa makara. Wa roho mũtheru ona ndũtaũkagwo. Na wa roho mũtheru nĩ ũrĩ thayũ. Ona ũthinĩkanĩtie atĩa waragio kĩrathimo. Ona ũkĩrĩirwo atĩa waragia ũtugi wa Ngai. Na ũcio nĩ mwaki. Ona worotetwo atĩa ona ũnyitĩtwo iniũrũ na kara haha ũkario thayũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egwĩkĩra ciugo tũnua-inĩ twitũ ciugo ng'ima cia kwaga kwĩrũĩrĩra na cia kwaga kwĩyũrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. He my sister ũkoragwo e mũtungatĩri haha Gĩthũrai 45 rĩrĩa mbara ya Cecily yokire o wabici akĩnjĩra ndahoera ngoro yaku, ndahoera rũrĩmĩ rwaku na ndahoya na ndakwĩra ndũkanerũĩrĩre na microphone na agĩthiĩ. Ngĩmwĩra ndaigua mũnabii wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Tũtirĩ andũ a kwĩrũĩrĩra, tũtirĩ andũ a kwĩyũrĩria. No ciugo iria iroima kanua gaitũ nĩ ininaga thũ. Ona rĩrĩa watũrĩtwo mũtwe, na nĩguo njĩraga andũ, ũthecagwo mũtwe na itimũ haha, rĩkoimĩra na mwena ũyũ ũngĩ. Hagoka mũndũ mũteme nĩ kahiũ ka nyeni karwara, woi bishop niĩ nĩ gũkua ndĩrakua. Ona ndirĩ nginya na mbeca cia ka elastoplast. Kara gakwa nĩ gatemwo ngĩtinangia nyeni. Rĩu wa imagine kara ka nyeni ũgakĩma Ngai witũ nĩ egũkũhonia. Woi kara kau, woi kara kau kahone. No Ngai ihembe rĩatemwo, ũgĩthiĩ kũrora ona hatingĩtumĩka. Nĩ gũkararwo akararirwo nĩ kĩ? No we nĩ itimũ rĩkĩ? Rĩ mũtwe. Mwathani arogocwo. We nĩ banga ũragũtinania na njohero. Agoka mũndũ wathecwo nĩ cindano agĩtuma nguo. Bishop, hoera tondũ ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ ũrathiũrũrũka gũkũ. We ũtemetwo na banga kĩande gĩkĩ gĩgacuha. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ nĩ roho ũrĩkũ ũrathiũrũrũka gũkũ ta maka cindano cindano cindano. Ndĩrathiĩ gũtumĩrĩra nguo yakwa kĩbungo ndetheca kara toiga ruo. Na tondũ ndũrenda kũraga ngoro ũgakĩmwĩra Ngai nĩ egũkũhonia. Ũi na kara kau gatikanyitwo nĩ tetanus. To cindano nĩ cuma. No we nĩ banga ũgũtinĩ ũgũtinĩtie. Ũcio nĩguo wĩra wa ũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ o na ũrĩkũ angĩkenda kũmeka ũũru, no nginya oragwo o ũguo. Ikuũ ingĩ ũrona nĩ ikuũ cia gũthugundĩra Jehova ũũru. Kiugo kĩa Ngai kiugaga, Nũ ũcio ũthugundĩire Jehova ũũru? Nũ ũcio ũthugundĩire Jehova maũndũ ma waganu? Ũngĩthugundĩra Jehova ũũru na ngoro yaku, ũragagwo o ũguo, ũthengagio o ũguo. Ngoro yaku nĩ yende gũtũũgĩria rĩĩtwa rĩa Ngai. Ũngĩthugundĩra Jehova ũũru, ta rĩu ũthugundĩre Jehova kũmũiya kamera ĩno, ũgũkua o ũguo. Ũngĩthugundĩra Jehova kũiya ihiga rĩrĩ, na kandi ingĩ ciĩkagĩrwo kĩrĩa-inĩ nĩ atongoria aya, ũgũkua o ũguo na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Tondũ nĩ ũrathugundĩra Jehova ũũru. Tiga gũthugundĩra Jehova ũũru. Tiga gũthugundĩra Jehova ũũru, tondũ nĩ egũgũtua uume kanua-inĩ gake. Ngai witũ arotũteithia. Ngai witũ aroreka tũnua twanyu na nĩmĩ cianyu ciarie ciugo ng'ima cia kũnina thũ. Mwathani arogocwo. Na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya gatandatũ, o mena ũhoti mahote kũhinga igũrũ gũtikoire mbura matukũ macio ma ũrathi wao, o na mena ũhoti makahota gwatha maĩ magarũrũke matuĩke thakame, na mahũrage thĩ na itũhũhũ o rĩrĩkũ hingo ĩrĩa mangĩenda. Ta rĩu nĩũkuona mbura ĩho ya Dubai yoirire ĩgĩthereria andũ, yarĩ yao ya gwĩthondekera, tondũ no mahote kuuria mbura, no mahote kũhũra thĩ na matũhũhũ. Ngai witũ nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai arohotanĩra meciria maku, Ngai arohotanĩra ngoro yaku mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai arokũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa mahinda marĩa tũrĩ, na tũtaũkwo nĩ Jehova tũrakarĩtie nĩ kuma tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai, Ngai akerekeria ciimba thĩinĩ wa matũũra-inĩ, ciimba, Ngai akarekereria andũ makue, Ngai akarekereria andũ monũhane, Ngai akarekereria andũ moragane, tondũ itũũra rĩrĩ rĩa kĩgongona nĩ rĩnyitĩtwo mĩgwate. Ngai akarekereria maũndũ me magigi tũmaigue na tũmone, tondũ nĩ twĩkĩte maũndũ ma ũmaramari kĩgongona-inĩ. O na kũrĩa tũngĩũrĩra gũthiĩ njĩra-inĩ cia Ngai na nyũmba-inĩ cia Ngai, nyũmba icio nĩ ithahĩtio. Ĩ nĩ mũĩ gũtirĩ kũndũ kũraiywo ta kanitha thikũ ici? Gũtirĩ biacara ĩraiywo ta ya kanitha. Kanitha kũraiywo andũ makamaka. Kanitha kũiyagwo andũ makamaka. Na andũ matirĩ na thithi na kĩgongona. Andũ matirĩ na thithi na hekarũ ya Ngai. No ũngĩkorwo wanaiya kĩndũ gĩa kĩgongona cokia, ona gũkũ Njatha-inĩ, ona Naikuru na kũrĩa kũngĩ cokia. Ũngĩkorwo wanaiya kĩndũ gĩtarĩ gĩaku gĩa kanitha cokia, tondũ nĩ ũkũhũrwo na gĩkuũ gĩkĩ. Na ũgũkua na Ngai atigwo arĩ o Ngai. Na Ngai nĩ aheaga andũ ihinda rĩa kwĩrira. Ngai nĩ aheaga mũndũ ihinda rĩa kwĩrira. Na Ngai nĩ aheaga mũndũ ihinda rĩake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ hĩndĩ Ngai arũthagĩrĩria ngoro citũ ũguo, mĩkĩre itũ ya maũndũ akamĩrũthĩrĩria ũguo, meciria maitũ akamarora agatũiguĩrĩra tha, tondũ nĩ Ngai wĩ tha nyingĩ. Tondũ tũtireciria maũndũ maringaine na kwĩrira, tũreciria maũndũ ma ũrĩa tũngĩka ngoro citũ iteithĩke na mĩrĩ itũ ĩteithĩke. Ngai arotũteithia mũno na Ngai arotũhotanĩra. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai amũtoranĩrie mbara-inĩ cia mĩthemba yothe. Tũrĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Ngai na ndigũkĩria hau nĩ tondũ tũrorete kũrĩkia na niĩ no ngũgĩthiĩ Gĩthũngũri na ndungata ici cia Ngai no igũtigwo gũkũ na nĩ wega makĩrũgame nĩgetha mageithie andũ njoke hoe na Ngai witũ amũrathime mũno. Tũririkane mũthenya wa Saturday twĩna ageni magatũcerera kanitha-inĩ, ageni a bata mũno. Nĩ njũĩ promo ĩyo nĩ ĩrĩkĩrĩire nĩ ĩgwĩkĩrwo. Nĩ ageni a bata tondũ nĩ famĩlĩ itiganĩte kana street childrens na Ngai nĩ njũĩ nĩ ekũreka moke arĩa akamũra tondũ niĩ mũrigo ũcio ndarekereirie kũrĩ andũ nĩgetha mathiĩ marehe ciana icio gũkũ. Na nĩ njũĩ wĩra ũcio nĩ mũrutĩte nĩgetha twarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana icio na tũmahe mwĩhoko na tũmahe ũndũ wa gũtũma metĩkie Ngai na metigĩre Ngai. Ũguo no tũkũnyitanĩra na inyuĩ na nĩ ndamwĩrire mũndũ angĩkorwo na ũndũ enaguo wa gũteithĩrĩria ciana icio ndagetigĩre. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ mwĩhokeku, na wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka na nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Ũguo nĩ Saturday ĩno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia. Tũgatũngana gũkũ kuma gĩthaa gĩa thaa ĩmwe, makorwo maharĩrĩirio kanyamũ ga kũnyua, ga kũrĩa, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega kũrĩanagĩra na bamĩrĩ icio, street families. Tũkarĩanĩra nao, tũkanyuanĩra nao, na tũkaria kĩrathimo igũrũ rĩao, na Ngai no egwĩka ũndũ mwega. Ngwenda gwĩta Pastor Lucy, I welcome pastors arĩa makĩrĩ gũkũ, nĩgetha mageithie andũ na makĩre andũ kũrĩa magĩtungataga, na nĩ njũĩ Ngai no egwĩka wega. Arĩa tũtigirwo, karibuni. Karibu Pastor Lucy, nĩgetha ũmete mageithie andũ a Ngai. Haleluya. Jesu akumio. Ngetwo Pastor Lucy Njoki na ndĩ mũhonoku. Jesu nĩ mwathani, nĩ mũrĩithi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngamũkenera nĩ tondũ wa kũhe mweke ũngĩ gũkorwo ndĩrĩ thĩinĩ wa nyũmba yake. Na gĩtĩo nganyiha ngĩarika ndungata cia Ngai arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Karibuni sana, mũtũgeithie na mũtwĩre kũrĩa mũtungataga. Ndungataga kanitha wa Njatha-inĩ, itũra rĩa Ngomongo. Ngai amũrathime. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Geto Pastor Dan Karaja wa Theophilus Church Nakuru, ndugu rwa Bishop John Githire na Reverend Rachel Wangari, na ngakĩgoca Ngai na ngatĩĩka gũkorwo thĩinĩ wa mahoya mahwaĩ-inĩ. Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na gwĩke maũndũ mega. Thank you. Theophilus Church Nakuru, twĩ harĩa Nakuru Blanket, right opposite nĩho kanitha witũ ũkoragwo hau barabara-inĩ umĩte na Nairobi ũkuga tũigĩrwo Nakuru Blanket, umĩte na taũni ũkuga ũigĩrwo Nakuru Blanket, wagera highway na ũgerete barabara ya mwena wa na kĩanda harĩa kanitha ũrĩ, kũmera makũigĩra handũ hetagwo Reflector. Ngai wa muoyo amũrathime, amwende na mwĩke maũndũ mega. You are so so much welcome on Sunday services, na no tũkoragwo na midweek services mũthenya wa Aramithi kuma thaa 3 nginya thaa 7. Ngai wa muoyo amũrathime. Mwathani agocwo, Ngai anenehe. Njĩtagwo Pastor Ruth Nyambura wa Mwai, na Jesu nĩ mwathani. Ngakena mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mahoya mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ itũra-inĩ rĩa Njatha-inĩ. Ngagoca Ngai na ngera Ngai nĩ wega. Nyumĩte ndungataga na kanitha wa Theophilus na Nyuki, itũra rĩa Rikie, rungu rwa Archbishop John Githire Rachel Wangari, na ngĩmwĩtagĩra nginya ordination yakwa ĩrĩa ngakorwo nayo mweri wa 8 tarĩki 10, na ngamwĩra mwĩ karibu sana, tũgakorwo twĩrikie na Nyuki. Koguo mwĩ karibu sana. Kanitha ũngĩigĩrwo stage ya Nanyuki, ũkuoya njĩra arĩa maumĩte Nairobi na mĩena ĩrĩa ĩngĩ, njĩra ĩyo no waigĩrwo Nanyuki stage, woe ngari kana woe boda boda ĩkũmĩre ĩkũigĩre Rikie, kana ona no ũthiĩ magũrũ njĩra ya gũthiĩ Meru Isiolo, ũkinye borithi ya Nanyuki harĩa ĩrĩ on your right hand, ũingĩre na njĩra ĩyo ta kũndũ ũrathiĩ Simbas Road. Waikũrũka na njĩra ĩyo nĩ ũkuona kanitha witũ wĩna hau thĩinĩ wa itũra rĩa Riki. Arĩa mangĩkorwo makiuma Meru, o njĩra ĩyo ya kuma Meru ũke, ndũgũkinya Nanyuki town, ũgũkinya borithi-inĩ. Wakinya borithi-inĩ, on your left hand, ũingĩre na njĩra ĩyo, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ tũramwarika mũno thĩinĩ wa services cietu cia Sunday service, na nginya ona ithuĩ nĩ tũkoragwo na fellowship on Thursday kuma 5 nginya 6:30. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ah, Bwana asifiwe. Ndĩna gĩkeno hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa Ngai gũkorwo nĩ anginyĩirie tha-inĩ ciake hwaĩ-inĩ. Kanjiguĩra tha ngakorwo ndĩ mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ndĩrakenera ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ tha ciake. Nĩ kĩrathimo kĩnene gũkorwo ndĩho hwaĩ-inĩ ngĩthikĩrĩria kiugo gĩake gĩa kũnjaka na gĩa kũndongoria na gĩa kũndũria. Na niĩ ndungataga o kanitha ũyũ wa Theophilus, ona ndĩ mũkũrinũ, nĩ tondũ kanitha wa Jesu Kristo mahinda marĩa Johana onagio kũrĩa igũrũ, onirio hekarũ ya kũrĩa igũrũ nĩ Jesu Kristo. Gũkũ thĩ nĩguo tũkoragwo twĩna makanitha mbalimbali, no arĩa metĩkĩtie Ngai, kanitha wa Ngai nĩ ũmwe, na ndĩragoca Ngai nĩ ũndũ ũcio. Ngai twamwĩke wega na amũrathime. Amen, amen. Rekei tũcokie ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku Ngai. Ndagũtĩĩa mũno na ndakwambararia mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũcio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndaũneana na kũrĩ we. Nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera wĩra wa kũruta, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ũtungata waku, nĩ thongio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ngoro cia andũ ona mĩoyo ĩno ya andũ aya. Ũtwĩhokeire meciria maya Ngai, ona ithuĩ ti kwagĩrĩra twagĩrĩire no ũndũ wa gũtwenda. Ũtwĩhokeire hekarũ yaku, tũmĩrĩithie na tũmĩmenyerere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte thĩinĩ wa njatha-inĩ na arĩa tũnyitanĩire nao mwena-inĩ wa online. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ũtungata wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Wĩra ũyũ nĩ waku, na wĩra ũyũ Ngai nĩ ithuĩ ũhete, na ithuĩ nĩ tũkũwenda ta ũrĩa onawe wendire wĩra ũrĩa waheirwo nĩ Ithe Ngai agũtũma gũkũ mũhuro wa riũa, na nĩguo kiugo gĩtwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio atĩ nĩ wendire wĩra ũcio, nĩ wendire ũtungata ũcio, nĩ wathĩkĩire Ngai ũkĩruta wĩra ũcio na ngoro theru na meciria matheru. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. O na ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra ũyũ na meciria matheru na ngoro theru, tũtungate mĩoyo ĩno ũtũnete. No ndũkanareke tũthinĩkanie, ndũkanareke tũhurunje kana tũharaganie, tũhe hinya wa gũcokanagĩrĩria tu. Ndũkanareke tũgĩe na mũthutũkanio wa iruka, tondũ wee wĩ Ngai ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Reke tũtĩĩe andũ aku arĩa othe me muoyo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu tũgĩtigana na ndungata ici Mwathani, niĩ ndamatiga moko-inĩ maku, ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Tũgitĩre na ũgitĩri waku, tũrangĩre na ũrangĩri waku, tũrũĩrĩre tondũ we wĩ mũrũi mbara njorua. We mũnene wa anene, we mũthamaki wa athamaki, we mwene thayũ na we mwene ũhoti. Tũgitĩre tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wa activities iria ciothe irĩ mbere itũ ciĩ moko-inĩ maku. Tũhe finance nĩ tondũ nĩ ũĩ Ngai kĩgongona kĩama kĩrĩa tũbatarĩte. Tũbatarĩtio nĩwe na tũkabatario nĩ hinya waku tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Ngai. Na weka ũguo ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Arĩa marũgamaga na wĩra waku na njĩra ya maruta, na arĩa mekũrũgama na wĩra waku ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ na njĩra ya kũheana na njĩra ya kwĩheana na indo ciao, othe me moko-inĩ maku. Arĩa mekũruta icunjĩ cia ikũmi, arĩa mekũruta mĩhothi ya kwĩyendera, arĩa ũgwatha na arĩa ũgũtũma, ũkũmatũma nĩ tondũ nĩ ũmendete. Tũtũmanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, Jehova wĩgocithie na wĩra ũyũ. Tweiga harĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, tweiga harĩ we nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ. Tweiga harĩ we Ngai tũĩ nĩwe twĩhokete, na nĩwe mũruti wa nĩ ithuĩ aruti a wĩra hamwe nawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, mũgĩe na thayũ na mũgĩe na hinya wa Ngai, na no tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ, na Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega ma ũtugi. Bye bye, God bless you. Johana wa mbere 3:7 ĩkuga atĩrĩ, no rĩrĩ, mũndũ wĩna indo cia gũkũ thĩ na akona mũrũ wa ithe athĩnĩte akarega kũmũiguĩra tha, ũcio rĩ agĩtũire endete Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ kanitha wa Theophilus Church Njatha-inĩ tũtongoretio nĩ Archbishop John Githiri nĩ tũgakorwo na kahinda ga kũnyitanĩra na ciana cia mitaani nĩcio street children kana street families mũthenya wa Jumamothi tarĩki 20 mweri ũyũ wa 7. Kũgerera mũtaratara ũyũ wa gũteithĩrĩria ciana ti kũheana irio tu, no nĩ gũtetera ũgarũrũku wa mũbango wa gũtheremia ũmenyo wĩgiĩ ũtũũro wa ciana icio. Mũthenya ũyũ ũgakorwo ũrĩ wa gũcokia gĩtĩo na kũhe ciana ici mwĩhoko wa gwaka ũtũũro wao rĩngĩ. Nĩ Jumamothi ĩno kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center. Mũrĩ anyite ũgeni. Thikĩrĩriai na matũ na mũmenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩ kĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiĩ agake gĩthĩnjĩro kuo Magakire karuthi ya irathĩro Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ Rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ ĩno ndĩrĩ mwago kana ũhurũko tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ tũteithie mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Tũrĩa tũnyarirwo gũkũ thĩ guothe o nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũmĩire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Atongorie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ akĩũka nĩngakorwo wega wa mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho mwaki kana muoyo mũndũ ecũranie Jehova na magai merĩ makũgayania na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwagana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ gũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare.